Si ni Mungu amempatia neema. Akiaria hedi ya mũcemanio na aigithia a migunda, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa migunda ya Eden Park Joseph Njoroge nĩaugĩte ũheani wa taito nĩ ũkoretwo ũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ makĩria, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkoretwo ũkĩhe kambuni cia wendia wa migunda rĩtwa rĩũru. Twĩna mwĩhoko mũno mũnene nake atĩ nĩ egũtũrutĩra wĩra mwega, haswa ithuĩ twendagia migunda na tũgatithagia migunda. Taito nĩ tũkũmenya nĩ kumana rua rĩu nĩ irekĩrirwo mtandao-inĩ, na rĩu ciekĩrwo mtandao-inĩ andũ matiretinda gũtinda magĩthondeka thabarĩ nene cia gũthiĩ kũrora search kana kĩ, mũndũ arĩkaga search harĩa arĩ. So minista witũ Karoney, Faridah Karoney nĩ tũĩ nĩ ekũruta wĩra wĩna wĩigĩrĩrĩki. Oho, Njoroge nĩ aranyitire mbaru ikinya rĩa minista ũyũ rĩa kwambĩrĩria mutaratara mweru wa kũiga rekondi cia migunda, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩhenia andũ arĩa marenda kũgũra migunda. Nĩ mũhatũkĩtwo nĩ mahinda ma gũtunya andũ indo ciao. Werĩra mũndũ mũgũnda ũkamũnengera na ũkamũnengera taitu. Mũicie matukũ make nĩ matare nĩ thikũ 40 nĩ ũkanyitwo na nĩ ũgatwarwo igoti-inĩ na nĩ ũgaconoka mũno. Nĩarutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũthũkĩria kambuni cia migunda rĩtwa, akiuga arĩa makũnyitĩkana nĩ magũtacũkĩrio ikinya irumu rĩa kĩwatho. Mwena-inĩ wao, aigithia a kambuni ĩno nĩ maronanirie kũiganĩra kumana na mogarũrũku marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere sekta-inĩ ya migunda. No ndĩmere migunda ĩno mahinda marĩa director atuonirie document na agĩtwĩra nĩ ciake na agĩtwĩra kũringana na ũrĩa agũrĩte nĩ twetĩkĩrire na ngira na mahinda marĩa ndatwĩkire wa kwĩra andũ acio angĩ na magĩthiĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kabati-inĩ makĩarĩrio nĩ director agĩtuoya agĩtwara thĩinĩ wa mũgũnda wa Anyiti. Ihoya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ Karoney eranĩire kũgacĩrithia sekta ya migunda na kũhukia kaimana andũ arĩa makoretwo makinyamaria agũri a migunda. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgũ wa Wachira.